Ruhonge rwa KFS rukoretwo rukirutaniria kuhinyiriria Akenya kuyukia uhandi wa miungurwa ya miti mitito-ini ya muingi o undu umwe na migunda itemi-ini ria kugitira maria maturigicĩirie. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru, mihang'o ino irabatara unyitaniri wa anyiti itemi othe niguo gukinyiria gikiro kiria kiendekithitio ni thirikari ya gicunji gia 10% kia mititu. Na nikio turakena ni andu othe kunyitana na tuhote kuhanda miti na tukuhanda gwiki kuminyitirira. Tariu haha twahanda umuthi no nyende tuhanda miti ino to make sure miti ino ni yakura tutigoka mwaka ucio ungi hakuhanda haha. Aritie uu ari hogoro-ini cia demu ya Sasumwa Njabini kuria ruhonge rwa KFS runyitanire na gikundi gitari gia githirikari kia Dedan Kimathi hamwe na anyiti itemi angi uhandi-ini wa miungurwa ya miti makiria ma 25,000 iri ta kiririkano kia miaka 100 ria njama ya wiyathi Dedan Kimathi. No for the first time turona ni wega bado kukungwira riria aciarirwo na turona muthenya ucio ni wega tondu Kenya president ni augite Kenya arenda ikorwo 10% tree cover na kwina awakening ya andu kuhanda miti na Dedan Kimathi twina target ya 30 million trees within 2 years. Tukiona ni kwagiriire birthday ya gitungati gitu ri reke tuhande miti 25 na tuhande miti 100 Urugamiriri wa KFS ugite ruhonge ruru ni ruhotete kuyukia makiria ma eka 300 cia mititu ngurani iria ciegwatirwo ni andu kiumbe mugaru wa watho. Julius Kamau akiuga maya no mamwe ma makinya maria thirikari iratacukia kugitira mititu na maria maturigicĩirie o undu umwe na kugitira ihumo cia mai. Na tuhotete gukorwo tugicokia moko-ini ma thirikari eka itanyihiire 150 moko-ini ma thirikari na mutito wa mau nitwacokirie eka hakuhi 30 kuria Samburu Kirisia Forest eka hakuhi 100 na ningi kuria Mount Elgon Cheptais eka hakuhi 25. Ithui again together with the ministry, our CS minister witu wa Maisesire Kariuki maundu maya mothe tunyitanĩirio ũndũ ũmwe kwa ithui tutumitwo under her umbrella nigetha tuke tunyitanĩre na community ya Nyandarua na nigetha tuone twahanda miti na particular na community ya guku no ni tugikorwo twina cikaro ingi after this hamwe na community na nigetha twariririe tuone how do we sustain miti ino yothe ya handu igukuria atia tondu kuhanda ni kindu kimwe gukuria ni kindu kiria. Demu ya Sasumwa niyo kimwe kia ihumo nene cia mai maria mahuthagirwo kaunti-ini ya Nairobi atongoria makinyiriria bata wa kugitira ihumo ici. Gukuria miti nikio kindu kiria kia bata muno na nikio turenda ku encourage everyone na makiria the Nairobi Water Company gukorwo they are the one who are benefiting ni tondu wa mai mega guku na ni tondu wa catchment ino iri guku ko ni tukubatara gikaro hamwe na nigetha makiria twaranirie na leadership ya community ya guku hamwe na Nairobi Water Company o hamwe na our conservator ecosystem conservator tuikare thi na nigetha twariririe tuone how do we sustain miti ino twahanda. Amwe andu aria marũĩrĩire wiyathi wa bururi ni magathiririe mihang'o ino ya uhandi wa miti makiuga kuma oro tene miti ni yatũgĩrĩtio kumanagia na uthondeki wa dawa cia miti mbura o ũndũ ũmwe na kumahe wĩgitio mititu-ini kuria mehithaga hindi ya mbara iyo. Na ni turakena muno ni tondu wa kuhanda miti ino ya bururi uyu witu ni tondu ni tuturite tuhandite miti ona micii-ini itu ona mititu-ini. Tukwenda andu handu hothe mundu ena handu ha guikara ahande muti ona angihanda umwe kana iri ni kamuteithia thutha-ini. Bata wa tabarĩra ta ici cia kuhanda miti ni kugitira ihumo cia mai ta ici na nikio ruhonge rwa kuramata mititu ruikitie ihoya kuri anyiti itemi othe kunyitanira niguo gutigirira tabarĩra ici ni ciakinyanira. Ngiribotera Inooro TV kuma demu-ini ya Sasumwa Njabini guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.